As I sit, I want to... Thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria waki wa thukuru ya kothi cia moko mwena wa Muthithi gicigo-ini kia umbunge gĩa Kigumo, uria ihinda rĩrĩ uheanirwo ciringi mirioni 50 niguo wambĩrĩrie. Waki ũyũ no ũhũrĩtwo njeki na muigana wa ciringi mirioni 10 kuma kũrĩ kigina gĩa CDF gĩa Kigumo, gũkũ waki wa thukuru ũyũ ũkĩambĩrĩria kiumia tũrorete rĩrĩa ihiga rĩa mũthingi rĩkaigĩrĩrwo. Thenya wa Friday next week meke turorete nĩ tũgatũngana harĩa Giatha Muthithi kũhingũra a technical training institute ya sub county ya Kigumo. Otoria Thirikari nĩ yugire in all the constituencies nĩ gwaka technical training colleges. Harĩ kũgacĩrithia mathomo, mũmbunge wa Kigumo na senator wa Murang'a Kang'ata nĩ moigĩte gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia gĩthomo kaunti-ini ya Murang'a. Nĩ twa support ciana iria tũngĩa support, twa support arimũ arĩa mararĩ most improved thukuru every ward, secondary na primary most improved, twamahe kĩheo gitu. In total twamahe ciringi 50,000. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Murang'a Kamande nĩ okĩrĩire arutani arĩa makoretwo magĩthararia mathomo ma arutwo na njĩra ya kũmatũma mũciĩ makagĩre mbeca cia irio, akĩendekithia arutani acio gũcokagĩria thirikari kĩgina gĩa tuition kĩrĩa kĩheanagwo thukuru-inĩ ciao. Thirikari nĩ renda gũkorwo ena mũbango wa gũkoragwo mwana wothe wauma primary school nĩ athiĩ secondary school. No mũbango ũcio ndũngĩkinyanĩra aekorwo mwana athiĩ secondary school day arĩthiaga agacoka akaingatwo nĩ mwarimũ, akaingatwo wiki ya mbere, wiki ya kerĩ nĩguo athiĩ agethe mbeca cia kũrĩa thukuru. Atongoria aya mararagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kigumo hĩndĩ ya gũtuga arutwo na arutani nĩ wĩra wao mwega. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi.